Kiria mwiroreri wa Kameme TV tugacokia ngatho niwe gukorwo nyitanire na ithue riri ciragithie kwihanda thaa 11 cia hwaini. Ni ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo uri mitambo-ini no na ni twagikorwo tugitirihirwo tafarira ya ririmbuka oro wega mwagitwarithio wega ni Wanjiko James na DJ Giant. Kwa ihinda riri ni gukorwo ngioerera thiini wa tafarira no ya humuka kuma riri cihanda thaa 11 cia hwaini nginya nagia riria iciri handa thaa 1 cia utuku. Nie no githiete na mbere na gugiikarira giti kia Nonsizi wa Ngethe ni ningi kiharukitie iratu ciake ono mothe no aragithie na mbere na guikiria oro hanini ngakihoka ni gukorwo kinyitanira na ithwe mathaini maya mere niguo tukorwo tukimenyithio maingi megie ndereti iria tugukorwo tugicitwarithia thiini wa tafarire no ya muthenya wa umuthi. Na nie ndigitagwo Gathoni wa Ng'ang'a koguo ugitikire gukinyitanira na ithwe muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria maundu meri matigaine na thiini wa tugukona makereka meri kana ikunjo igire reke huthire makereka ikereka ria mbere kumagia riu nginya nagia cihande thinashara tugukorwo tukimurika ciegi waki wa manyumba na twina mutaramu uria gukorwo agitutwara ikinya gwa ikinya gukimenya mawatho ma waki wa nyumba na no tugukorwo tukimurika hihi ni mitaratara iriku we ungikorwo ukigerera kana ukimenyithio megie gukigura nyumba tondu ti andu othe mangigiaka nyumba na kuri aria mangithurira gukorwo makiyakira nyumba ciao thiini wa ikereka ria keri tugukorwo tukimurika ciegie urimi wa kiriu kana gwitiria urimi-ini wa kiriu na tugukorwo twina ataramu matiganite aria ni hamwe na mutaramu wa tiri uyu ni gukorwo agitutariria maingi megie ni mutaramu uria ungiuka mugunda-ini waku aguthimire tiri waku ukimenye kana wina indo itari niki kibati gukorwo gikiongererwo niguo ugikorwo na magetha mega thiini wa urimi-ini waku na no tugukorwo na murugamiriri munene wa kambuni ya Kenagro ino ni kambuni iria kiendagia dawa itiganite undu umwe na chemicals na ni gukorwo agitutariria hihi ni dawa iriku ingihuthika migunda-ini itu ya gukinina tutambi turia tukihotomagia urimi na niguo tukimenye njira nyingi cia gukigacirithia urimi guku bururi-ini na riu itegutema rigu gorwo ngikunyita ugeni thiini wa ndereti no turike thiini wayo na twina Sam K Thuo uyu ni mutaramu wa waki wa manyumba na no quantity surveyor tumwitaga thorofea ni gukorwo agitutwara ikinya gwa ikinya agitwire maingi megi waki wa nyumba undumwe na gukigura nyumba na mitaratara iria ikihuthikaga etekera gukinyitanira na ithwe na ungikona karamu na karatathi no ukorwo ukiandika notes yaku tondu guku ni guthomithio tugithomithagio thiini wa tafarire no ya humuka. Sam K ni akirikitie gwikinyia thiini wa studio cito na Sam K karibu sana thengio muno ni gukorwo utugeneire muthenya wa umuthi niguo ukorwo gitunora koguo no ukorwo ukigeithia mwiroreri umwire wa gitinda atia uhana atia ario tigire mahana atia niguo tukorwo tukiambiriria ndereti tuhwaini uyu karibu. Asante. Thank you. Nigwenda kuoya mweke uyu gucokia ngatho ni undu wa gukorwo na kamweke ga guka guku station ino Kameme TV ni ikoretwo ikiruta wira mwega thiini wa community citu na gutuma andu magie na kunyita na kuelewa maundu maria makoretwo makihanika thiini wa community tondu mahinda maria turi koguo ngagicokia ngatho ni undu wa kamweke kau gacoka ngenda kugeithia andu othe eroreri aria megukorwo magiturumirira niturametete muno kuma ria twagie na kamweke gaka matufuate mathikiririe maigue maundu maria tugukorwo tukidiscuss muthenya uyu wa umuthi na koguo ni ndamageithia na ndamakaribisha thiini wa program ya muthenya wa umuthi. Thank you. Asante. Thank you muno makiria ni turona urio mwega na ndirona wina thumbe igire wina thorofea quantity surveyor na wina urio mutaramu wa waki wa manyumba. Tukiambiriria title ya surveyor ino korwo gitariria mwiroreri no na
arabataranika niki hindi iria tukwambiriria na waki wa nyumba niguo tuthiite uguo nigetha tukorwo tuki differentiate between gwaka nyumba mundu ureyakira kuma haria muthingi-ini na mundu urathi agakora nyumba njake ni iyo ni tugukorwo tukirigiriria nayo hi no ukorwo gitutariria surveyor no kana thorofair no na arokira waki-ini wa nyumba. Thank you. Undu uria tugaga ni ati mwako wambagiriria na mwene mundu uria mwene nyumba no gukorwo ena idea ya nyumba ĩrĩa arenda gwaka. Arikia gukorwo na idea ya uria arenda gwaka athiaga akariria mundu witagwo architect aka-interpret dream ĩrĩa yake akami-transfer maratathi-inĩ. Kĩoneki kĩrĩa kiuma na mwene meciria-inĩ gĩgekĩrwo maratathi gĩkanengerwo mundu witagwo architect. Architect arikia kunengerwo meciria mwene we mwene utwaragira mucori wa nyumba meciria maku akama transfer akamatua kindu kingi interpret ka thiini wa miako koguo agacora nyumba yaku. Ucio ni architect. Architect arikia gucora gikorwo nyumba ni guthiaga ngorofa ni agirirwo mucoro ucio acora anengere mundu witagwo structural engineer. Koguo ria tuthiaga guku barabara-ini ukaigua mundu agitwo engineer ni haria aria magitagwo structural engineer na wacio macoraga ko nyumba ni rathi ngorofa ĩngĩ cuma iria ikunyitira nyumba iyo. Tutakinyite hau ri surveyor ngukwirite surveyor niwe ndenda gukurehe surveyor riu aringirira haha miaka maratathi maya macorwo uguo wothe ri mwene ni arenda kumenya nyumba ino ndireciritie na ni yacorwo ri mathabu mayo ri mahana atia. Hau niho surveyor akoragwo na niwe witagwo quantity surveyor na ni marianaga muno na mundu witagwo land surveyor tondu andu aingi moi land surveyor no mati uhoro wa quantity surveyor na quantity surveyor wira wake ni gwika mathabu maria mekuhuthika thiini wa mwako wa nyumba. Haya, land surveyor na land surveyor ni mutinia wa migunda buroti maguta. Haya, ni wagitutariria hau niho mukagira ithabu-ini na wona mucoro ucio ri muhotaga atia ku determine the cost mbeca iria ikuhuthika mwako-ini ucio. Okorwo ni 1 bedroom ni mundu ni akurehera akwira akuria tukuhuthira mbeca cigana atia. How do you determine that? Ni kiria gwikaga ni kuri procedure iria na nikio andu magikorwo mathiite university magathoma tondu ni kuri mutaratara uria mundu arumagirira nigetha ahote gwika ithabu ria mwako ucio urenda gwikwo kuma gutheria githaka kwenja mitaro koroga ciothe kwambata nginya maslabu maria mothe marikwo ni hari document ithondekagwo itagwo bill of quantities. Koguo yo ni hari procedure yo mutaratara ucio ni kuga ni hari mutaratara uria mundu akwa thomithitio wa gwika mathabu macio na tondu riu mahinda na technology ni cikurite kwina uria riu turoya micaro yo ugekira software-ini ndiuria software ngigitwo na Gikuyu no ngwisia no njira cia kiriu iria irekirwo micoro ino icorirwo mwene ukanja riu ukarutania nyumba iyo ukarutania thingo ukarutania kagoto ukarutania cuma ukamerutania ugicokanagiriria mathogora macio. Koguo ni ukuga okorwo ni ruthingo rurakwo square meter cigana kana square feet cigana na gwaka square meter ewe mwe ni mbeca ici. Okorwo ni tairo gugwikirwo tairo toto ya tairo cikwikirwo square meter ici na cikuria mbeca ici. Final riu agicokania ithabu riu gukera mwene atiriri nyumba ino yaku ri ikuria mbeca ici. Ithabu rimwe ria ruga iguru ri mwene agikuria ni atia tugwika kamera ihi kuna no kurorwo giki ri no hahuthike kindu giki na gikorwo kirio gikirutwo wira umwe. Andu ma mothe ri ni guguko no tiganu murika tu no abao kuri mukoragwo na ciuria icio cia tondu ona sockets kana switches ni ire tofauti na okorwo ni cuma ni ire utiganu
mothe mutigakorwo mwera mundu budget igoka nini riri ringi agithi kurora muhuko wake ri itiraigana na okire kuri we. Wa mbere tugire ati mwene nyumba we akoragwo na idea ya uria arenda, na ni akuga ngwenda nyumba igakorwo na matawa mahana uguo, ngwenda nyumba igakorwo na tairo cihana uguo. Mwene ucio riri aigirie uguo ri maundu macio mothe matransferirwo haria drawing-ini ya architect. Koguo riu architect agitunengera maratathi ni akoragwo andikite note icio niguo riu tugi cost tugaiditwo haria tondu architect ni ukorwo igite space ine gekirwo tairo ne gekirwo floor ya bao mwena uyu gwekirwo ruthingo ruhana u na ni gukongererwo nyamu twitaga cladding ugakona ruthingo ni rwakitwo rwa mahiga no iguru wagwo ni he indo ingi ciongereirwo iguru. Koguo riu tugika mathabu macio ni tugukurora kamuhari kau tukaiga kamuhari gaka uguo ri kena indo ingi ciongereirwo iguru. Undu ungi wa keri angikorwo maundu macio matia mwene nyumba ndari arahota kumathathaurania wega thiko ici ni kurocoka gukarehwo mundu ungi witagwo interior designer. Riu koguo over and above mwako uria mucoro uria gucoretwo ni hongererwo mundu ungi witagwo interior designer nigetha arehe wagiriru na ugemu wa nyumba iyo. Koguo riu mundu ucio akiuma hau ri ni agukorwo akimenya ati nyumba yakwa igikirwo matawa mahano ona socket ira proposal cihano na ingi cost mbeca ici. Na mundu wothe uraka no muhaka akorwo agibatara surveyor, quantity surveyor. Gukwira ati ona Biblia no toro itu kontrolagwo ni kiugo kia Ngai. Ona Biblia ni yugite ati thiini wa ibuku ria Luka kwisia ni Luka 4 or 14 erega inake mundu uria kwenda gwaka ri ithe ndakiagirirwo ikare thi eke mathabu amenye mwaka uyu kuria mbeca cigana eia ndakae gukiambia gwaka neroragirwo ni andu aitura tondu mwaka ndwarikire. Ona yo ngenda guthi gucera handu ithi ndugitaga ndukigiaga na gwicokanirio kamenya ngenda guthi gucora Mombatha ngakoma mukawa igana ukaria mbeca ici ngariaga irio cia mbeca ici ngeka transfers ya mikawa na mbeca ici. Macio nimo mahitia maria manene marakora society ya mahinda maya. Urenda gwaka nyumba ukamba kwaria na fundi agagutorera kanyamu oguo ukajia gwaka kana ugathio kuri architect ukambia gwaka no ndunagia na kumenya mwaka uyu wakwa guo mwenyewe ri ukundia mbeca cigana na ni solution iriku ingi cie thiini wa market cingituma nyumba ino ihuthahuthe thogora wayo. Na tugithi hau ha solution cia market cia kuhuthahuthia thogora wa mwakire wa nyumba ri maybe no gitaririe kwa njira ndikiru na ndaya igie mahitia maria mundu acemanagia namo kana ekaga hindi ria ara budget wakini. Mahitia maria maingagira mambere muno ri mambagio haria mucoro-ini tondu mucoro ungiaga gukorwo weretheire kwa njira ya warie iyo korwo ugite uria wothe nyumba yo yathe nyumba yothe yagirwo kuonekana karatathi-ini tutari twathi gukura ithaka nyumba yagirwo gukorwo yambitie karatathi-ini ati ucorerwo maundu mothe mandikwo we mathomage literally ukira makinye gutuika manjia gwako niguo urageria ku make decision. Koguo mahitia mambagiriria haria karatathi-ini karatathi kagikorwo gatadetailite wega umenye wajie kwihariria mahitia tondu urithie ukinye mwako-ini waku uge atiriri haya kai muteciririe haria kai ndirica ici citekerirwo nene riu koguo agikorwo gekurutitwo kanini ukuga atia momorai haha tuingongerere ndirica nayo ni cost ingi ni budget ingi na ni kuri andu angi riu tondu turaki address community itu andu a ruriri ritu ni uria twakaga tukagira mahiga tugiitaga gagatambirira na ndungikona no wicirie ni kiria ni witatia bush. Haya nyumba ino ri nginya hindi yo nginya wakora mundu nginya ni agirie mundu wa matrisa na sinirira matrisa nyumba yakagirwo thi nduri waigua andu makiuga uguo nyumba ni ndirakira thi agiakira thi riu riria ricoka kwanjia gukura nyumba iyo ri mahitia maria meho ni maingi muno. Koguo ri tuge atiriri he mahitia maimaga thiini wa gucora na ni hari mahitia maingi makoraga andu aria marenda gwaka angikorwo nduku involve
andå arä a mathomeire raini ä yo yangĩkorwo ndũkĩrĩ na mbeca iria irakĩigana kana budget yao ũngĩka atĩa? Atirĩrĩ, mbeca rĩ, mbeca ingiuga atĩ mbeca no nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ngũrĩania irio ũru tondũ iria ndĩrenda gũcĩvu rĩ nĩ ngahũthĩra kũrĩha thibitarĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mwega nĩ ũrĩkũ? Kaithe ti kaba ũrĩe wega weherie irio cia mũrimũ. Koguo rĩ, mbeca icio ũreciria no ũcĩvu nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha. Ona kwĩragwo cheap is expensive. Rĩu nona andũ akiuga wega na gĩthũngũ. Rĩu ngĩgeria gwetha kiugo kau arĩa cheap. No ngaiga atĩrĩrĩ, korwo andũ no metĩkĩre kũ-involve andũ arĩa mathomeire maũndũ ma mĩako, mũndũ akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ingĩtua gũcora rĩ, reke njethe architect anjorere. Ingĩtua gũthiĩ ngoroba igũrũ rĩ, reke njethe engineer anjĩre ũrĩa nyũmba ĩno ĩkũrũgama kuma mũthingi kwambata igũrũ. Tondũ ndigwĩciria kwĩ mũndũ wĩtiarĩ gwĩciria nĩ ahũthĩra njĩra cia kando oke arũgamie mwako, na arũgamia mwako ũkinye handũ momoke. Nĩ tuonete nyingĩ mũno makĩria ikĩmomoka. Ĩni irakĩmomoka na gũkũ. Na ndigũkiuga atĩrĩrĩ, icio iramomoka no cikĩrĩ andũ makĩ-involvetwo kana makorwo mate-involvirwo bure mokire kũ-involve gũkũ mũico-inĩ. No maita maingĩ rĩrĩa ũinvolvete the right people nĩ hinya nyũmba ĩmomoke. Na kahĩtia kangĩ karaingĩra nĩ ũgakora andũ nĩ macora nyũmba, we wacorera ũkaiga atĩrĩ, niĩ nengera mĩcoro yakwa ngake, nĩ njũĩ bundi wĩ gwitũ gĩcagi wĩka wakaga. Koguo rĩu architect ũcio kana engineer ũcio ndanarũmanĩrĩra na mwaka ũrĩkũ. Wakinya kũrĩa ũgagĩkora bundi, nĩ bundi othe maigaga nĩ makire KICC, na angĩ nĩ makire Times Towers, na angĩ nĩ makire maũndũ manene marĩ kũu. No ndarakwĩra ndarĩ kũu ngĩka atĩa, nĩ ihiga ndoyaga hĩ kana ni ndatindĩkaga wheelbarrow. No rĩu rĩ, akinya nyũmba ĩno wakinya mwaka ũgakora mũndũ nĩ aiga atĩrĩrĩ, reke tũcenjie cuma. Okorwo cuma ĩrekĩrĩtwo he D20 akaiga ĩthiĩ D16, koguo akahũthia. Nake mwene akaigua aya ĩkĩrĩ na raithi. Rĩu mathĩtia makanjia kũingĩrĩra hau. Na hau no mũgĩtaraga mwene nyũmba nĩ gũkoragwo na counterfeit na nĩ gũkoragwo na indo quality. Maita maingĩ marĩa tuonete nyũmba ikĩmomoka nĩ ũhũthĩri wa indo iria ciĩna low quality, kana harĩa ũrauga atĩ kũrĩ andũ makĩhũthagĩra mabundi, bundi agakũiya, nĩ akũiya thimiti, nĩ akũiya cuma, koguo na nyũmba ĩyo ĩkĩrũgama rĩ, ndĩkũrũgama ĩna mũthingi mwega, koguo no ĩrĩ inaina. Hau no ona inyuĩ no mũkĩheaga advice? Rĩu rĩ, twambe tuge kũiya rĩ is an administrative. Ikiuga administrative nĩ kuga atĩa? Nĩ ũhoro wa mũbango wa ũrĩa ya handũ hau. No ũhoro wa quality rĩ, quality rĩu nĩ cuma ĩno ĩrĩa ĩno nĩyo njega, kambuni ĩno nĩyo njega, kũringana na mwako ũrĩa tũreka kambuni ĩno nĩyo njega, na engineer othe nĩ mandĩkaga okorwo nĩ cuma we akaiga niĩ nda-recommend kambuni fulani. Rĩu we nĩwe ũthiĩ ũgĩthurĩre okorwo kũigua ĩ igũrũ ũgũre twa raithi. Ndũbataire gũthiĩ gwĩciria wĩthurĩre kana ũkũgũra twa raithi. Tondũ engineer gũtiagaga andũ mahana ũguo. Gũtiagaga tũkĩrĩ na thĩna nao tondũ rĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa ũthire kwĩ ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ waku rĩ, ũkwenda ũnyuage ndawa ĩno nerauma 500. Naima 500. Akona kaba thiĩ njerehũre mahuti harĩa therũkie nyue. Wanjirũ wa Rũriĩ agakĩnyua. Rĩu ndũĩ mũhoneria wa Wanjirũ wa Rũriĩ nĩ tofauti na mũhoneria wa ndawa iria wandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, korwo andũ no metĩkĩre kwamba embrace kana kũgwatĩria ũhoro wa kũhũthĩra andũ ataaramu arĩa mekuo thĩinĩ wa mĩako, na mekuo na mararuta wĩra mwega. Koguo tũtiagĩrĩirwo kũhũthia hau. Tuge atĩrĩrĩ, okorwo nĩ architect rĩ mekuo, okorwo nĩ engineer rĩ mekuo, okorwo nĩ quantity surveyor mekuo, okorwo nĩ andũ a interior design mekuo. Wona na nĩ kũrĩ andũ angĩ twĩtaga mechanical na electrical engineer. Hau nyũmba ta ĩno ya studio gũtirĩ hingo ĩngĩtuĩka atĩ yakire gũthondekwo
ni electrical technician no mundu warutirwo haria rugamite na ha uguo Ngirogoni mukimurehe na andu a Ngirogoni ni andu ega muno ona nyama kima no tukaiga ati nigetha moke ku implement uhoro ucio ri ni mekwenda kurorwo tondu ni ukwenda kumenya lighting ya handu haha gukorwo ihana atia mundu wanaruta kindu ta studio ne uguo na riu mundu angihota atia kwigitira kumana na ku over budget kana cost overruns mundu angihota atia ku protect kumana na undu tocio urabangite kuhuthira milioni 1 werwo riu na ni uragikombete ni ciakinyia 1.5 mundu angihota atia kwigitira kumana na overrun iyo thiini wa mwaka uri tugire kuma haria wa designerwo ri na ni wekirwo mathabu ri ungikirwo mathabu ni ndurathie githaka kuhura urio maratathi-ini turaria kindu ki maratathi-ini koguo mathabu maya no marikwira atiriri mwaka uyu waku uri gukosti milioni 10 kiahuthira 10 tondu ni kuri miako ya mbeca nyingi ona ya milioni ona bilioni no riu twambe twarie horo wa mundu uria urenda gwaka mwaka wa kindu ta milioni 10 atari ona arambiriria ni akoragwo akimenya ni milioni 10 tondu ni ekirwo mathabu ni mutaaramu wa gwika mathabu angiona milioni 10 ticio nacio ri ni etagwo uria wamucoreire akamwira atiriri mwaka uyu wakwa uguo wacorire ri nderwo kuria milioni 10 na ni nyuma na milioni 7 mugaikara thi mukona niki mukuruta rĩu rĩko ũrĩa wagucoreire ni agwikĩrĩire gĩthaku kiumirite sitting room kiumirite tari kiria mukarengarenga agakwira ihi ana ni ndongere ndathondekete slab ya iguru ri igakorwo ikagoto nuona na tondu igakorwo nyumba ici ciakwa cia flat roof ri kai tutangiona atiri tuthondeke na mabati na tumahithe nio mareta hidden roof koguo ukihuthira andu aria maoi undu ucio ri ni megukuhe utaro uria wagiriire ukira wire na ni ukini twiraga muno guku bururi-ini ri ungitariria atia uhoro wigie ku own kana kwigwatira nyumba the state of owning nyumba guku bururi-ini wa mbere njuge atiriri uhoro wa nyumba ni uhoro ugite na demand nene muno na nikirona nginya thirikari igiaka all those affordable housing no o hau tugacoka tukona hena thina ungi thina wa riri control ya iciugaga atiriri ndiwe kana ni uri wamenya no uthi gukombora nyumba ya 3 bedroom ugathi ugakora murata waku ikaraga 3 bedroom no ni nene kitchen ni nene sitting room ni nene bedroom ciothe ni nene na kiongi na we riwe wathi gukombora ugakora nayo 3 bedroom ino iguku ri karima ngagwa ri ino ni ya mwene uria wakire ri aigire as long as waingira sitting room wone mirango 3 ri wewe ikira no ikira 3 bedroom koguo ngaiga atiri kwina thina tondu kuri na andu marabatara gukombora nyumba na ni kuri angi marabatara kwiyakira na ni kuri angi marenda kugura koguo njira ya kugia na nyumba thiini wa Kenya the current state ya kugia na nyumba ni maundu macio matatu we uge ni wona tuthendi twaku uthii ugurega ploti wanjie kwiyakira na kä å ngä igenie ndirenda mandeto macio ma kwiyakira anga architect na ndå niä nä ndiaiguire ng'ania nä marandia nä maraka nyumba makĩendagia niä ndathiĩ kũgũra icio marendia haya na kä å ngä akaiga atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndutagĩra wĩra gũkũ gwa Kamemeri na ndingĩenda gũkoragwo na jam ya rũcinĩ rĩ niĩ ngũthiĩ ngombore haha Westland kana Ũthĩrũ kana kũrĩa gũkuhĩrĩirie haha niĩ ndienda gũkĩra rĩ ngoka ha koguo njĩra ya kũgĩa na mũciĩ thiini wa Kenya ni kana mundu uria ukiugaga egũikara hau na mamu wao ngoro ĩrĩ ya mũthiguiti no riu harĩ maũndũ macio matatũ rĩ harĩ na challenge tutanamba kuingira thiini wa challenge ndirero twambe tuikirie ro hanini ni tugucokereria thiini wa challenge ya maundu macio matatu tunyitirire o hau mwiroreri ndugagithii kuraihu ni tugucokereria
TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Still on the old My DSTV app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DSTV app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DSTV app, made to make it easy. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio muno makiria ni twacokereria thiini wa Nderetitũ hwaini wa ũmũthĩ. Tabarĩra ni ya hũmũka na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na Sam K Thuo ũrĩa ũrĩ thiini wa studio cia Kameme TV. Tũrarunga ciĩgiĩ waki wa manyũmba ũndũ ũmwe na we ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũrĩra nyũmba hii mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩmũrĩkagwo nĩgetha ũkĩgwatĩre nyũmba yaku. Tũgagĩcokereria tuma kũrĩ moritũ matatũ. Ma we mũkombori, mũgũri wa nyũmba na mwaki wa nyũmba. Wow, reke twambĩrĩrie kũrĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo mũkombori. Tondũ ngwĩciria market ĩrĩa nene thaa ici nĩ andũ arĩa marakombora. Tondũ aingĩ twakiumire icagi tũgĩũka Nairobi na angĩ tũgagĩkombora kũrĩa gũkuhĩrĩirie Nairobi. Mũndũ ũyũ ũrakombora rĩ, complain ĩrĩa njũĩ nene mũno nĩ atĩ ũngĩenda rĩu gũkombora gũkuhĩrĩria Nairobi, thogora wa gũkombora wĩ igũrũ mũno. Gatho nĩ tũraria ũhoro wa mũndũ ũngĩenda gũikaraga Westlands ũguo njugire. Nĩ ũrike mũhuko wega. Ndiũkana ũrĩ nĩ kũgũrĩa nĩ mũcara nuthu. Okorĩho matatũ karenga nuthu. Na mũndũ akĩrĩho matatũ nĩ mũndũ wĩ igũrũ mũno ũcio. No tarĩ ona nĩ ũrarengarengwo matatũ macio nĩ mathimanyĩte. Mararenga gĩtingĩ-inĩ. Koguo rĩ, thogora wa gũkombora mũno mũno gũkuhĩrĩirie kũrĩa ũrenda gũikara rĩ kana kũrenda kũhũrĩra biacara rĩ wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo ngwĩciria rĩu wacoka ũkona andũ aingĩ mũndũ akwĩraga ndutakĩra wĩra Nairobi no njikaraga kũndũ kũnene. No na rĩu kũrĩa mataũni marĩa maratuĩka satellite taũni cia gũikarwo kana bedroom ta Kiambu bedroom county, ũgakora mũndũ nĩgetha wone nyũmba njega na security na kĩgĩothe mathogora me igũrũ mũno. Mathogora mage igũrũ rĩ, ũgacoka ũgakora rĩu mĩako ĩrĩa tũraikara ya mũkomboro ĩna challenge ya gũkora rĩngĩ nyũmba yakirwo na tũtinatigĩrwo handũ ha ciana gũthakĩra. Ona kana nyũmba yakirwo no maũndũ makonainie na security rĩ
gutiri hagacoka hakaingira thina ungi uhoro wa muikaranirie muikaranirie wina thina gathoni kuria ndiu kuria umite gicagi no kuria wari gicagi ni ungiahotire kuma gwaku no thie kwa jirani na mugie na ngwataniro njega ngwataniro iria ari na rende witu yo na urata no riri mahinda maria turi urakorwo na mundu no arwarire nyumba na nduramenya ukaigwa maundu ma gender based violence na mutingeingirira nyu mukomborete kuu muigwa gukirwo murugamaga balcony-ini mugacoka mundu agicoka akaiga woi na uhoro ucio ukaingira TikTok ukakirecord ucio ni thina umwe munene muno urakora society itu na wakora society yo itu no uhoro wa gukombora tugacoka tukaingira gukorwo ati ona ciana iria tukurera mikomboro-ini ino nigukorwo na thina na ndiraiga andu matigakombore tondu twagirwo gukombora nigetha twambiririe hau no he haria mundu ambagiriria he haria mundu othe ambagiriria no challenge iho thiini wa environment iyo na gukombora guku ni kurateithia tondu ndungi ni ukuona handu ha kwihitha kwa ihinda fulani twaingira kwi mundu gwitwo mundu urenda guthi kugura nyumba umenye ngwirire we urenda kugia na nyumba ri wambaga gwiciria kiri urenda ugataririo ugacorerwo guo no ugithi kugura nyumba nduguraga nyumba iria we wacorire kana mundu ithe nduguraga nyumba ukoraga design ya mundu ona finishes ni cia mundu ungi koguo ri we ri ni ukore kiguo kihana no guo giikarite no guo giitiriire ugeka atia ukagura na wathi kugura ugakora ati naguo nyumba iria ciikuwa available cia kugura thogora ugaikorwo naguo ni uraiguikana uri iguru muno tondu waikora ona ungikwenda gukigura nyumba ya 4 bedroom ri I think commercial net kamwe ka gorofa urakora ni kindu milioni 15 na gwithie na mbere mundu ucio wa kugura arathia kagura thiini wa community ya tuge ni andu ta 50 kana andu 100 riu we umenye we tu urendia koguo aiko tu urendia nyumba icio we kuonio ni no available ni ukuhota kumenya jirani yagu no ndungihota kumenya haya nyo aiko ndukuhota kumenya ri wahota kuingira community na urari excited na nyumba na kigiothe no ndu imenya no uyu muoka kurigania nake kana mugi kaiguithaniria controls ya kugatiri itura riri ritu ri turi kago siasa iria ikoragwo thiini wa group icio nduri waciona gathuni tondu nyumba ni yaku no he management kwina management hari aria maramwira uria muguikara we ugiciria riria korwo ugiciria ugiaka nyumba we yaku ni gukorwo na ngui na ndu no kuria wathi kugura kwina mawatho gutire ngui gutire ki ona no kuri kundu kuigwa atiriri okorwo ni ukwendaga kuiga no ko ni kurithia ni kurima tutunguru tunini turia urigitua hwaini ndungihota na ni gwaku ni ugurire na nduriuma magacoka gugakorwo mathogora ma mundu uria uguraga nyumba uguraga ugacoka ugakora ringi ukiriha hakuhi nuthu ya mbeca iria urarihaga nigetha urihe kindu gitagwo service charge iyo service charge ri kirugamagirira thitima na mai na ki na kuja kuri aria maragethi security na ungithie hegega swimming pool na ni kyo twendete gwithambira haya tukaingira riu ucio ni mundu muthemba umwe mundu uyu ungi nake ri ni mundu raugire ati ni ndathi ndagura mugunda na guku Kenyatta Road na ni ndirenda gwaka na haha gwaka ri kwa mbere mugunda ugitinange munene ri ugituikaga mugunda uyu ri ni controlled development andu ni magoka na ni magaka ithuothe tuikare ha mugunda na kuri o aria makiheagwo design ya mwakire okorwo ni control community ni nyonaga to ndungiuka na design yaku no muhaka urumirire uria mutaratara waku riu ukaiga atiriri koguo ri finally freedom ya mundu uria mwene nyumba ndiriho woka kuri mundu uyu wakienda freedom yake athia gura buroti handu turenda kwaria horo wa mundu wagura buroti na arenda kwiyakira agakianjia kathabari karia twambirie uria ricorerwo na uria rithie na maratathi macio tondu no kinya maratathi maya makorwo marumirire mutaratara ucio nigetha mathie kinya gwa kanjo wakinya gwa kanjo ri kituge
ugakora kundu ungikora kundu kuru ukaigua ni watuika stuck undu approve nacio ciki process no kaiga atiriri mundu uyu wa guthii kwiyakira ningi agakorwo ni thina umwe aka broti-ini yake ya kuota kana 50 by 100 wa mbere kugura broti agurire ario wika kuiriga airiga ario wika ageke muci wake munene hau ario wika acoke ekire gate bade niyo yothe akuwe wika oko ni kwenja septic tank ekwenja ario wika mundu ucio ri ndaricoka ku control jirani yake nake uria arenda guka gwika kuguo jirani yaku gathoni ri angiuka we ni wakire muci waku wega na wathondeka ka landscape ri nake jirani uka eciria we ni ekuiga kagombe na akirithia tukurwe ketwari horo wa tuku ni akurithia tukurwe ni tuo turare thina tukurwe ni tuo turare arita riri agikira ngurwe ekira ngurwe ri riu weri we bedroom gwaku kaigua muruki uraima kuria na ti mahitia o mundu wothe na right tondu ni agurire ni ekiri atia tondu uyu ugurire na anjia kwiyakira ahuthirie mathabu ma guthi kugura nyumba anjia kwiyakira no haha ri yakira ndai na control cio ri andu megwika atia meguka gwikara na riu ucio gakorwo wi thina muru tondu riria muricoka muke nyuothe mware raini imwe mwakite na mahiga na ma septic tank icio ri agikorwo ni kundu kuria gufurandaga ukanjia riu kuona ni kwagĩa na mathina tondu septic icio mundu wothe ni agiakire gake okorwo ni soak pit ya cigakorwo nacio ni ciingiha area riku mugacoka mukaga riu control ya itura riri mwathondeka ngona macio mari mathina marito muno maria maranyita andu wa mbere ona mundu uthire gwika stand alone ketumite stand alone uyu uthire kugura plot gathoni ungitua gwiciria mundu middle ana agigeciria ku afford kuhota kumeki mbeca cingĩigana kugura kia kimwe tu kia Road totige uthi muno au riri ta Ridgeways uguo ugwiciria ni a long life saving nona koguo ugekora atiri waitanga kau ni waitanga ugekora atiri andu acio riu kiri aria marihota kuika maundu macio ni atare muno koguo namba nyingi ya andu aitu marithio kunene na tauni koguo athi kunene na tauni uko mundu ikara kundu ta Juja kuria Kiandari na andu a Juja makigeithike ni marutaga ni mateithitie itura ria Juja rikure kana thika kana ku ukona mundu ucio ri tereke twari uhoro wa aspect ingi tirenda kukurehera ya bata muno kuria rutagira wira na kuria wikaraga ni playaga part nene muno ya muturire wa mundu ni undu wa kindu gitagwo burnout ni unaigua burnout mundu rutaga wira kuma Monday nginya Saturday na Sunday agathi kanitha na kanitha ni wa worship athia tene muhakaririkia thaa 10 na 5 athia tene koguo mundu uyu ukagira tene abidagwo akonoke gwake kindu thaa 9 na nuthu akanyitwo ni jamu ino nyitagira andu haha Rwesa na agikia Road na haria agikuria mundu araima aima tene okahura githaka rucini ugikia akinya town akirute wira na nui wira ni wira ono uraruta nui haria onogagia mundu meciria ningi ukinye hwaini wingire traffic wambie kuinuka mundu ucio life span iyo ni gukorwo iki affect muno koguo ni ndiona hena thina ndiraiga mundu ndagirwo kugura mugunda kuria araigwe comfortable no ndiraiga atiriri korwo kwagia na riu ino ni solution uraheana riu ndenda kuheana solution ya kuga atiriri mathina maya mothe me combined ri ni mari na kihumo giakio na kihumo giki kionekanire bururi wa Denmark miaka-ini ya 1978 1978 na kihumo giki kiari gia kuga atiriri andu acio mageragira mathina maya twinamo nyumba iria ironekana cia raithi migunda iria ironekana ya raithi ina kuu kunene na koguo ri migunda iria ihakuhi na kuria we urenda guikara ri ndungihota kumia afford na ndungihota kumia afford we wika gukigia na uhoro wa kuga atiriri
korwo andu no manyitane ri no make community ciao cia andu anini small and intentional ndi uria ungitaria intentional ni kanini kega Mone, kanini kega. ati mone mubunge witu kanini kega ngaiga atiriri kanini kega Nĩ tuge okorwo nĩ ta ĩka ĩmwe magayane marĩ atatũ. Ĩyo nĩ. O hagakorwo he mũndũ ũrendia ĩka ĩmwe, nĩ tuge ĩka ĩmwe ekũmĩendia kĩ mirioni tuge nĩ 3 kana 10. O egwaita ng'ari juice nĩkuo nĩ tuge mokire. nĩkuo Aya makĩgayane o mũndũ 3.5. nĩ ũrona ũhoro ũcio ũkaiga atĩrĩrĩ ona ti kũgũra iga atĩ andũ atatũ Gathoni ĩka ĩmwe no ĩrute no uge na andũ atano andũ aya atano moige atĩrĩrĩ twanyitana tũrĩ andũ atano twagũra ĩka ĩno ĩrendio mirioni 10 koguo mũndũ arehe mirioni ici igĩrĩ twarĩkia kũigĩrĩra mũgũnda tũgũcoka tũirige twĩ hamwe rũthingo rũgĩkorwo rwĩ mirioni 2 rĩ andũ atano mũndũ araruta magana mana mwashare cost rĩ mũcoke muge atĩrĩ area ĩno ĩmwe twatiga rĩ niho tũgũthondeka kanyeki gaitũ ga ciana ga gũthakĩra haha tũgũthondeka swimming pool ndĩ njiguire nĩ wendete maũndũ ma gĩcũa-inĩ aya twathondeka swimming pool tũcoke tuge nĩ harĩa niho tũrĩcinagĩra nyama ka community kau ka andũ atano rĩ he maũndũ gekũnina gekũnina atĩrĩrĩ athuri aya maikaraga community ĩno ya andũ atano rĩ ũmwe wao angĩtorwo nĩ ahũraga mũtumia rĩ aya ana nĩ mekũmwĩta kamũcemanio tondũ society ĩrĩa twĩna society ya rĩrĩ andũ amwe ikario Gathoni wĩingagĩra ofici yaku ũgaikara hau ũgatinda ũrakarĩire computer yaku ũgatuka ũkainũka na wainũka rĩ andũ arĩa ningĩ ũrĩkora no andũ aku ũgagĩkora mũtumia okorwo nĩ mũkũhĩtanĩtie mũgũgĩtinda mũikaranĩtie ũguo gũgakorwo atĩrĩrĩ korwo no kũgĩe na ũndũ ũrĩa warĩ kuo tene wa icagi no rĩu nĩ icagi modern twathondeka gacagi gaitũ modern kanini kega nĩ tũkũhota gũset values nĩ tũkũhota kuga ũrĩa tũrĩikaraga na nĩ twakati cost ũmũthĩ niĩ nawe kana andũ angĩ arĩa mũrutanagia wĩra rĩ mũgĩkorwo mũkenda gũthiĩ Naikuru rĩ na we nĩ ũrĩ ngari na inyuothe nĩ mũrĩ ngari ithe mũtiĩtanaga kamũcemanio mũkerana reke tũgũre twĩkĩre ngari ĩno o mũndũ ngiri tũthiĩ Naikuru na tũcoke ũhoro ũcio ũgakorwo ũthirĩte ũhoro wa kũgĩa na nyũmba na nĩyo basic need ĩrĩa andũ othe marabatara rĩ tũrarega kũnyitana nĩkĩ tũnyitane tuge nĩ tũkũnyitana ona kĩa gĩa kuota nĩ kĩragayo thikũ ici na to take advantage ya maũndũ marĩa thirikari yekĩrire kuma thirikari ya Uhuru hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ kuo nĩ yekĩrire ũhoro wa kuga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo sectional title na nĩ kĩrona mũndũ athiĩ aruta mbeca akagũra kĩndũ kĩrĩ kũrĩa igũrũ no anyita andũ a community ya Ithĩramu maranyitana kĩa kĩrendio mirioni 50 ũgakora hena andũ atano me haha nĩo muonaga ta directors no thutha wa mũndũ rĩ hena andũ 10 makaihũria 50 andũ a 10 andũ a 50 mũndũ arehe mirioni nĩ maka nyũmba nĩ makarũgamia kĩmwako kĩrathiĩ 500 o mũndũ ũkaigua nĩ arabatara kũruta mirioni 10 ũkaigua nĩ investment parklands kunyitana mũgĩkũyũ nĩ aigire kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri gũtharara hihi nĩ ũcũngĩrĩirie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ waki wa manyũmba na kana gũkĩgũra nyũmba na ũcenjania ona wa dola nĩ ũthũkĩtie na njĩra nene na nĩkĩo no kinya kũgĩe na kĩhonia tondũ rĩrĩ mwako wĩragwo construction industry no yo industry ĩrĩa hotaga kwandĩka mũndũ ũrĩa highly skilled no na mũndũ wa mwoko koguo rĩ rĩrĩa industry ĩyo ya affectwo rĩ andũ magakorwo matirĩ na mbeca cia gwĩka circulation ĩyo number 2 andũ aitũ nĩ matuĩkire arĩa maingĩra thĩinĩ wa mĩako-inĩ amwe magĩthũkia na mathũkirie na njĩra ĩrĩkũ na gũgĩthũka market ĩrĩa ya rĩrĩ ya andũ arĩa aitũ me diaspora tondũ rĩrĩ ũngĩthikĩrĩria complain ya andũ aingĩ arĩa me diaspora maraiga niĩ nĩ ndambĩrĩirie kamwako ngĩra my brother akandorere
kamwaka gatiarekire no horo ucio ugithira okorwo ringi mundu ni athire diaspora ri aigua rugano ta ruu ri akaiga atiriri ihota gutuma mbeca ici cigeke development iyo tondu ni ikunywa mai koguo kaiga atiriri hena effect iyo ya gukorwo economy ndireka wega ya gutuma andu makorwo na mbeca liquid cash cia kuhota gwaka na gwika maundu maria mangi na bado market ino ya guthukia tugikorwo andu ni maingiria waganu muingi muno thiini wa miako igakorwo ndinarumira mitaratara iria yagiriire na tugiuka uhoro-ini wigi gukigura nyumba ni wagikora kambuni fulani some K company ni rendia nyumba na magagikwira ni mekiraga ibandiko makauga nyumba ici rendio 9.5 kana 15 million hi ni gukoragwo na hidden charges na kuu thiini ugakora hari uguo makwirire ni milioni 10 kana 9.5 mukirikio kiheo sabia cia nyumba iyo ti the same price ni gukorwo na hidden charges undu uria njui ni atiriri ni kudipendaga ni kuwathie tondu ni kuri kundu ungigithie kugurwo na mai ta maya ngirathi 10 ukerwo mai maria uranyua ri ni 50 na ngirathi ni 20 nwanyita koguo ni uria ingiheana kugura nyumba ni wambe ukorwo atiriri meciria maku ni mecokaniririe kumenya nyumba iri urenda kugura na keri ni uritie mitaratara yothe ikorainie na nyumba ino ati munjikiriire muno nyonaga sikiendio sikirwo atiriri from kuma to yuraga atiriri andu aria mandagia nyumba mandikaga atiriri thogora wa nyumba ici ri Gathoni estate ri ciraima kuma milioni 5 naigua koguo ri aria marendia ri ni mari na area ya milioni 5 na ni mari na ya milioni 8 na ni mari na ya 10 na ni mari na 15 uguo koguo wewe muguri otoria oguraga nguo gathi ukoria nguo eno ri iraima atia thuti eno yakwa ri na nguo ni kiri njega muno umite ta kareithi kareithi ni turienda tucuririo tuone omite atia akinyitie hau umire ugathi kugura ukaiga atiriri mubuto na thuti na ni mbia cigana tondu na andu aria maciendagia makorwo macuritie nginya agekira shati ona angi ni mongagirira tai no riu we ko ni thuti ukwenda gwakiuga ati ni thuti ngwenda agagikuthaurira indo ici ingi ciothe koguo riu mundu ni agirirwo kurumirira ori atiri kindu giki ri ndenda kugura ri thogora ucio muraiga ri hena undu ungi extra tondu ni undu uria ngi njui extra ukoragwo ho ni ati either wirwo nyumba eno irendio milioni 10 na over and above milioni 10 ni hari na mbeca cia wakiri cia gwika conveyancing na transfer na ni ugucoka ukirwa atiri na thutha wa gwika uguo ri okorwo mbeca ciaku we urenderio ni uraheo runi rwaku ni bengi ukimenya bengi mbeca biashara yao ni kuhorithania bia koguo makurihira milioni iria 10 weheranwo na Gathoni estate ri ukuingira bengi koguo milioni iria 10 no cigagithie ciciarite rira ugathie kwi audit thutha wa miaka 5 kana thutha wa miaka 10 ni ugakora ni hakiri na interest warihire mawega ma kugura nyumba na mawega ma gwaka na mauru maguo ucia mauru ni tuma address ire ndia tukiugire na ni uru twambirie na uru wega na mauru no nyongerere hau ha ukigura ni twaririe no ukorwo wakite kanyumba gaku next ucio we na kio uragurire hau next na kia gwakirire ngorofa koguo no kiuma nja ni urona we uraiga ati ni thondekerwo ga flat roof we gagikomaga ku iguru ngerore kate kumbe rire uthire gukoma kwina ke nake urakuonera iguru makiria koguo ri mawega ri mawega meho tondu mawega maraiga atiriri ungikorwo wi warora muhuko waku mbeca iria wina cio ri ingihota kugura broti Junja ri kana Thika ri kana Gikuyu ri
no gwithio ga processor maratathi ukagura plot yaku ugacoka ugakingira stage riu ya kwanjia gwaka koguo ri wega ni atiriri process iyo ti nene mundu renda kugura na mine yakire ri no ku identify niko na ugagithie gutire mundu rabatara gu consult ugathie riu kameni oko ni mutumia kukuragia ka oko ni muthuri wa kukuragia kemura giko no tuikare no tuikare na plot iha ne ready atia ugathie process iyo wega ucio ngi wa mundu uri urehakira ni ati ni akoragwo dream yake ni yandikika wega kioneki giake kia horo wa nyumba ni gikoragwo kiandikikite wega tondu niwe wakiuga hihi ni ngwenda nyumba ihana nona na agikorwo ni athire gwi company njega cia architect ni egwikirirwo nginya screen-ini gukite utaramu nginya uragutwara thiini wa nyumba iyo yaku ugakiona uria ikarite ukaingira virtual reality ukaingira ukona uria ikarite koguo hari ona wega wa mundu gwika atia ukwiyakira wega ucio ngi ni uria riu makiuga ati ni nyendete kwiyikaria ni ndaingira kanyumba gakwa ndahinga murango ndikwenda kwika ati ndahinga gate uguo riu ucio mundu ucio na wega wake wega wa mundu nake uthire kugura nyumba ri ni heragirio hasu ya maundu maya mangi mothe no iguo no ndana serious design ona ndanathie mafundi ona endaga atiriri ni mbia cigana ni ndinacio ni nyingire ona wega uria ungi riu andu acio maragura manyumba makoragwo ni umwe na niguo njui ona muthikiriria atuthikiriria haha andu aingi mareririria andu aingi ni mahinda maya gathoni witu ni mareririria guikara kindu gitagwo gated community tondu na hakiri na pride igiukaga na guikara gated community na security ati nyumba icio ciakitwo ci hamwe cina kiruthingo kimwe ri twakinya gate ni twahura honi ri soja kahingura ngaingira uhoro ucio ni ndeka atia koguo mundu uri wagura nyumba ndara ni aragura thiini wa ndamba ku address mundu uragura thiini wa gated community to no gukire mundu uguraga nyumba yakitwo ni Njoroge ageka atia Njoroge agathie murimo kana akaigua uhoro ucio ni wa munogia wa guikara nyumba ino akamiendia no uyu wa kugura kindu kiu giakitwo ni akoragwo ehereirio maundu maya technical uria nyumba ecorirwo uria ikarire uria finishes ikuma ni akoragwo ehereirio thini bata ni akorwo na mbeca muhuko akorwo na mbeca baribari na riu tukirikiriria ri ungitara atia mundu uria urenda gukorwo akiuni nyumba no akaigua discouraged ni undu wa bei ni ngiuga atiriri oguria njugire thimo ya mugikuyu kamwingi koyaga ki ndiri ni undu wa kuhingia meririria macio mundu enamo magwikara thiini wa gated community ri na ni arenda gukorwo ega community kanini ati nginya tukirera ciana gathoni ndukuma mwana waku ndekuma agicoka aroka na mitugo to kuri aru apikire ni uramenya mwana waku athie kwa nyina angania kana mucie fulani ni egucoke mundu mwega ikiuga atiriri korwo andu no metikire uhoro wa kunyitana mukanyitana muri andu atano mugathondeka ga community kanyu na mugathondeka no murandi mukiandikaga mawatho manyu maria mukwenda maria inyuĩ mwethondekera mwithondeke gatiba kanyu muge hi gukurio ona gwe kundu kungigwa gukurio ona gutinyuagwo njohi ndikikane ndakingirira andu akiria no hega ndirahikwo muno kiugo kia muthia kiugo kiria ngiuga ni second igiri kiugo kiria ngiuga ni atiriri uhoro wa kuuni nyumba ni undu muhuthu muno ungigerera gacira karia kagirire gategukuhumia na kau gategukuhumia ni atiri tunyitane tuoye ndiri no na tukumeana ki tucie kugura mugunda tucie gwaka tondu nyumba cigiaga goro ni undu wa kuria yakitwo tondu tiri niguo goragwo igoro no otherwise kana irakwo Mombasa kana irakwo Nairobi huthagira mahiga na thimiti na kagoto budget ni imwe huthagira thimiti na kaiga na kagoto koguo ingira andu aitu atiri ithuĩ nĩ tura advocate muno horo cio wa andu kunyitana manyitane hamwe make na tukamateithia mitaratara iyo yothe ya uria mangigia nginya na title ciao mwaka ucio warika tondu iyo niyo njira iria huthu thengio muno makiria asante ni gutuhigia ni gututhomithia nawe mwiroreri ngakihoko nawe no agithoma ugithie gwaka huthira andu aria mathomeire uhoro-ini wigie miako kwambiriria hari uguo atenjete muthingi nginya gukirikia mwako waku
Thegio ni undu wa mahinda maku ni twagitiriha ikereka ria mbere ria tabarire no ya humuka tuguikiria ro hanini tugacokia ngatho nyingi muno makiria kuri we Sam Keithuo. Thegio muno makiria ni mutaramu wa waki wa manyumba na no quantity surveyor. Tugiikiria tugukorwo tugicokereria oro ringi thiini wa ikereka ringi na tugukorwo tukiingira thiini wa urimini. Ndugatege ture mutambo ucio ni tugucokereria. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time up